Rigathi Gachagua kiuteti. Raila ugite ni uhinga munene kumuguciriria mwaho-ini uria watuire umunyororetie riu akiuga ni aranyitanira na riendekithia ria president ria kuheana ibande hatari na uthurimi kana uthurimi. Rashid Ali Soya, former Nigogone ria kuhingura thutha wa mambura ma Ramadhan kaunti ya Nairobi. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akinyitanira na etikia dini ya Gĩithĩramu kiama-ini giake gukungwira muthi uyu. Odinga uria no ciumia nini kuma agia na ngirimiti yake uteti na kiama kia UDA akioya mweke uyu guthonjera mwahuri uratongorio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua uria ugite ndangĩnyitanira naguo. Naambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unasema sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Raila arauga Gachagua atuire amunyoragia na kumwira ni amuhandeire mitego ya kugaona gacere thirikari-ini. Riu akiuga kunyitanira nake ni guthigana arumiriri yake. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye alisema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na sio kwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Ndamuheaga scenario kumwira arore agitua itua riake kana akwenda kunyitanira na William Ruto kuhatiriria Kenya kana akwenda gucoka mwena ria Kenya ki na toni aratuire itua riake ri aratua ni akunyitana na William Ruto ahatiriria Kenya ri wendagithie na mbere ithuĩ Kenya yage nĩ tũkwĩbanga. Na rĩrĩ ndereti ya register ya aikia kura gwata ithabu rĩa ndari ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ũteti wa icigo. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed augĩte nĩ habatie namba ciothe cithũrimwo kerĩ. Kama Waislamu baba, tuko gangari katika nchi hii yetu. Sasa tuko wengi, uchaguzi hii inakuja, Muislamu atakuja kusema yote, kwa sababu kura ya Waislamu sasa ni kura kubwa sana katika taifa hii. Na hapa mbele kuna watu watasimama rais ama naibu wa rais mwisho hapo. Hawataenda chini ya hapo, kwa sababu kura ya Waislamu ni wengi na itachukuliwa hivi hivi. Tutaweka vitu kwa meza na watu watapigana hisabu. Kuna wengine wanafikiri wako wengi kushinda wengine, lakini ngoja kura hisabu ipigwe wataona nani wako wengi. Si namna hiyo? Nĩ kumana na mĩario ĩno rĩu mũtongoria wa ODM Raila Odinga aumũkanĩtie atĩ hatirĩ bata andũ mathũrimwo na mũthutũkanio makĩheo ibandĩ, mũrũgamo ũrĩa waheanirwo nĩ President Ruto. Juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe screened na wapewe nini? ID cards. Wale watu ni watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Bila walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapa wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card maana wao ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi ni ateteire bunge ya Senate itua-inĩ rĩrĩa ĩrĩga gũkindĩra kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ governor wa Meru Kawĩra Mwangaza. Kingi ateteire bunge no hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara mwerũ wa kũhagũra magavana, akĩhinyĩrĩria mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kwagĩrithia ikĩro iria ibatarainie cia kũhagũra magavana, ona oho gũtigĩrĩra mũtaratara wa kũmahagũra ndũnahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire kĩũteti. Kuma rĩrĩa thirikari cia wathani wa matora ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013, magavana atatũ nĩo bunge ya Senate ĩkindĩrĩte kũhagũrwo kwao, ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, na wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Arĩ kiumia kĩmwe thutha wa igoti gũkindĩra kũhagũrwo gwa Kawĩra, Speaker wa Senate Amason Kingi nĩanyitirĩire bunge no nĩyakinyanĩirie itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. These documents therefore stand as a testament to our steadfast commitment to upholding the highest standards in impeachment proceedings, ensuring due process, fairness
and justice. For instance, the impeachment of the then governor of Kiambu County, and even the recent case of the governor of Meru County, a case that underscored the importance of well-documented evidence. The Senate upheld their removal on solely presented grounds, setting a precedent for future cases. On the other hand, 3 years ago, the then governor of Wajir was reinstated by courts, not because he was found innocent, but because the county assembly failed to conduct adequate public participation. Gona-inĩ rĩa kũrugũria mũtaratara mwerũ wa kũhagũra magavana nĩatĩtĩrithĩtie bata wa MCAs gwĩthaya na wĩira mũiganu magĩtengemania rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana nĩguo kũrigĩrĩria ihĩngĩca mũtaratara-inĩ ũyũ. In some instances, cases have collapsed due to rush proceedings or failure to provide the accused with a fair hearing. This manual corrects these pitfalls by offering a step-by-step breakdown of impeachment procedures. Kingi ningĩ no ugĩte kũngĩaga mũtaratara mũkinyanĩru ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhũthĩka nĩ ateti gũkinyanĩria mĩto yao na oho mũtaratara ũyũ no ũgũteithĩrĩria gũkuruhania mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. It is not secret that impeachment has at times been politicized and weaponized by different actors to serve interests beyond the pursuit of good governance. Without proper guidance, impeachment proceedings risk being politicized, misused, or rendered ineffective. Citizens have often been left out of the process, even though public participation is a constitutional requirement. This manual highlights how the public can engage meaningfully in impeachment proceedings. Maingĩ ma macira makonainie na ũhagũri wa magavana marigagĩrĩria magoti-inĩ kĩũria gĩa gĩkĩro kĩrĩa rũhonge rwa magoti ũbatiĩ gwĩkuruhania mũtaratara-inĩ ũyũ kĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi no athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra mũrũgamo wake wa kwaga kwĩyeheria thirikari-inĩ ona thengia wake kuonekana kũng'athĩria cikaro cia ndudu ya minista nginyagia rĩrĩa ndereti ya ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na kũragwo igakorwo ikĩarĩrĩrio cikaro-inĩ icio. Muturi augĩte we ndekwĩyeheria nĩ ũndũ wa kwaria ma, akiuga nĩ andĩkĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto marũa ma gĩtũmi gĩake kũgomera cikaro icio, ĩndĩ ndarĩ aramũkĩra macokio. Gũtirĩ hĩndĩ ngwĩyeheria thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kũmĩorota kumana na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Ĩno nĩ mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yerĩire mũingĩ wa bũrũri ciĩko cia andũ kũnyamario, kũnyitwo mĩgwate na ngĩkũragwo nĩ ikũhukio, ĩndĩ ikoretwo ciakĩrĩirie. Rĩu akiuga we ndarĩ hĩndĩ ekwĩyeheria thirikari-inĩ. Sasa ule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni yule, ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote niko tayari kusimama na kusimamia na kuyatetea vilivyo, hata kama nitakuwa upande gani. Muturi ndakoretwo agĩkinyia cikaro-inĩ cia ndudu ya maminista, akiuga agekinyia rĩrĩa ndereti ya ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate ĩgakorwo ĩkĩarĩrĩrio cikaro-inĩ icio. Akiuga we gwĩkinyia cikaro-inĩ icio nĩ kuonania nĩ aranyita mbaru ciĩko icio. Nimeonelea kwamba hilo jambo ni lazima lizungumziwe katika baraza la mawaziri, na kama lizungumziwi mimi nahofia kutofanya vile inaonyeshana ni kama Wakenya ama dunia mzima itachukulia kama vile baraza la mawaziri pia linaunga mkono hilo jambo la utekaji nyara. Augĩte nĩ andĩkĩire President William Ruto marũa akĩgweta gĩtũmi gĩake gĩa kwĩyeherania na cikaro cia ndudu ya maminista, ĩndĩ ndarĩ aramũkĩra macokio marĩa augĩte nĩ eharĩrĩirie kumamũkĩra o ũrĩa magoka. Nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo. Wacha tungoje kidogo tuone kama majibu yatakuja,
kwa njia yoyote ile. Unajua nimekuwa katika mambo ya uongozi wa nchi kwa muda mrefu. Kwa hivyo wacha tungoje tu kidogo. Gwikinyia kwa Muturi gicua-ini hindi ya kigomano kia atongoria a utungata wa muingi a gitaru kia Afrika umuthi gicorire mbica yake kuhugukirwo ni thirikari kuona ndekumagarĩtio ni maabitha a ugitiri. Hata sijui kama niwajulisha. Na sio muhimu, hiyo sio muhimu. Unajua saa zingine kama tunafanya kazi za wizara sio lazima tukue na kama county commissioner. Surely watu wako na shughuli zao. Muturi niongereire kuga ni aranyita mbaru urumwe wa President William Ruto na Raila Odinga kuona unyitani wa migwate ni undu uri muhari-ini wa mbere kwariririo. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Uria wari gavana wa mbere wa kaunti ya Nyandarua Daniel Waithaka wa Mwangi hamwe na minister wa maaĩ hĩndĩ ĩyo thirikari-inĩ yake Grace Wanjiru nĩ makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 2 njera kana marĩhe ndosho ya ciringi mirioni 1 akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma ungumania rĩa Nyahururu Evans Kaego augĩte erĩ aya nĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi ya ũtambia wa maaĩ taũni-inĩ ya Olkalau. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 ũrĩa warĩ gavana wa Nyandarua Daniel Waithaka Mwangi na minister wa maaĩ thirikari-inĩ yake Grace Wanjiru hamwe na ekũĩrwo angĩ 5 matuire metĩkaga cira igoti-inĩ rĩa Nyahururu kumana na thitango iria ikoretwo imagũmĩire cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũhũthĩri mũru wa wabici. Tareki 13 mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ wekũĩrwo 5 nĩ marekereirio nĩ igoti thutha wa kwaga kũnyitĩkana na mahĩtia cira-inĩ ũyũ kũrĩa Waithaka Mwangi na Grace Wanjiru manyitĩkanire na mahĩtia ma wagarari wa mĩtaratara na mawatho ma ũheani wa kandarathi ya ũtambia wa maaĩ taũni-inĩ ya Olkalau hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Two accused persons clearly failed to follow the laid-down procedure in pursuance of satisfying the needs of the to adjust for that. The mistake committed denied other will-be contractors in seeking to provide the same services that were offered by Mr. Hart Consulting Engineering. Ũmũthĩ mũcirithania Evans Kaego nĩ arekereirie itua rĩa igoti kũrĩa Waithaka Mwangi atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 2 njera kana ndosho ya ciringi mirioni 1. Grace Wanjiru nake akĩheo kĩoho ta gĩkĩ na ndosho ta ĩno. Mũcirithania ũyũ akiuga manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũheana kandarathi. The first accused is fined Kenya shillings 500,000 for counts 1 and 4, and in default he will serve 2 years imprisonment. The sentence will run concurrently. For accused number 2, she also pay a fine of Kenya shillings 500,000 for each county, that is count 2 and 3. In default, she will serve 2 years imprisonment. The sentence will also run concurrently. You have a right of appeal within 14 days. Mwena-inĩ wao maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ungumania EACC gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magĩtongorio nĩ Grace Omweri nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ gũkũ makĩnyĩrĩria bata wa kũigĩrĩrĩka kwa maabitha thirikari hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. The court is the one that considered the evidence and came up with that. So for us we accept this ruling of the court. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyahururu niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩ ngatho mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na rĩu riboti ĩyo nĩ yatũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV ndũgathiĩ kũraya tondũ tũgĩcokereria tũrĩ nginya na riboti ya ũrĩa mũcemanio ũtabanirio kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa kwarĩrĩria icera rĩa president rĩa Mount Kenya. People
Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way.